You see mundu agithoma ri githomo ni kiri advancement o kahora na ni kuri mutaratara mwana wa nasari ndangithomithio kiria wa 8 arathomithio acha kwira wa muthenya na ikereka eni ndiguo na ciana ikianjia ri guthoma ri ndio kanyi ni mogoragirwo crayons ikio ni ndu crayons ri ni turamutu twi marangi maingi yes na ti andu othe ndio ni andu mari privileged tecio ni ndu ete kaburu ready oguo tole toro ciana cianjagia na tuo ti witu ti andu othe maci afonda yes ina ni njo amwe manjirie gwibundithia kwandika na ikara ruthingo-ini rwa ndoro ora mwanjagia nathari ri ni nathari na mathaa maingi mwaspendaga tiri-ini ora burode ya tiri ugakirio riu gucora na kara ukagraduate uguo riu ukamenya kunyita benjo na benjo mumenyitire oria wamenyita ria mbere ni ku determine handwriting yaku for the rest of your life yes Ndore mandika ta nguku andu ahingicanire haria nyiteire benjo makienjania na benjo na ni benjo nacio ni ciatigaine kwa ringi cietagwo HB ici cia na mburaki na rendi yes howe it was not common muno yakoro academy-ini cukuru cia ikiro muno twamenyera takara yako gacoretwo tutuni ta 50 ka white na gatiarĩ rĩtwa na kai na rafa kwa iguru na kari benjo very useless to nĩ gathuka gekeru ndio kanyamũ kairũ ga thĩinĩ kandĩkaga rĩ gakahorokera ĩ njerũ it's a useless piece okay kwandĩka gũkaigua gakahorokera na nĩ benjo njerũ muno arutete rafa nĩ rafa rũrĩa rwa igũrũ rwarĩ stopper na mũndũ ambaga rũtanuka agakinya tondũ no nyihu wa calcium yes nĩ tondũ malnutrition nĩguo ũrĩa andũ nĩ tene na atumia mohanda matiaheagwo ndawa ici iheanagwo nĩ thirikari cia folic acid na vitamin ya ngandũ rĩu ciana ciaciaragwo anga ciĩna ũnyihu wa iron ikio twatanuka benjo aikio iko ciana itarĩ ya tĩri sababu ulikuwa ukosefu wa madini mwilini ndio hiyo nikio wana muno ni arakaria ruku eka muti ukaririe wa karia gothe kugeria go compliment nigu hari turamutu na tutungitwa HP twaguragwo na ni family ya cia itonga twaguragirwo tuigano na tuhetwo wega na twika box yes aige twararwo na gaka gakiria na kaguragwo kamwe mukaunana yes actually utakinyete bori it was almost a crime kwandika na benjo ngima ajuro na benjo ngima ni gukuhinga tondu na goko no kanini na ni ugute riu ona kana kainamirire desk-ini uguo karamu ni karaihu kumukira okay chita benjo tare thupanda yes mwae thimo thiete uguo riu ukianjia guthoma aba okay ibuku ritari miraini yes wandike uria urona kwagiriire kabo gacora nyumba gwicia na ciacora nyumba ukona ni acora ndiri dirisha ndiri murango ngakauga ĩ sawa mwaithie ũguo ĩyo nĩ lower primary athie 1 2 3 mwakinya 3 rĩu mũgathiĩ class 4 class 4 nĩ harĩ kaũndũ gacenjagia no class 4 was a real transformation yes ona ũkiuma 3 ũgĩthiĩ 4 rĩ waigua hata warĩkia cukuru yes rĩu hau nĩ andũ magũragĩrwo kĩndũ gĩtagwo fountain pen ithuĩ ona twathi class 4 rĩ hau nĩho mwatigaga gũikarĩra bench mũgaikarĩra desk absolutely rĩu ona wakora rĩu nguo nĩ irakũrega rĩu nĩ ũkũgũra uniform ĩngĩ ũgacoka ũkagũrĩrwo fountain pen na mũgatiga kũinũka thaa 9 yes mũkanjia kũinũka thaa 11 na arĩa angĩ mwambaga gũcũnganga tamu ya mbere nĩ tondũ mũtimenyerete mathaa mau mothe rĩu karamu gaka ka rangi rĩ nĩ karĩa mũndũ wagũrĩrwo rĩ no mwaka ũngĩagũrĩirwo rangi yes ka ink ndio nĩ ũkanyuithie
na kuringana na muthemba wa kare wagurirwo ri ni he kari kagoro getagwo hero na gaka gikeho wanyuithagia watu akwandika ri wetu kwandika uri kuringana na ibuku kuorete iratathi ri kaigwa ri anyua rangi akandika page ithathatũ iria irũmanĩrĩire Akaindo bua kũrĩte hĩndĩ cianjia kwendia. Mabuku mau rĩ marĩ moru wathiaga kwandĩka date harĩa 29 kaigua weroragĩra torerorera riũa rĩkĩratha uria gacaku kau gatunguha na akagĩa tũmĩcarĩko mĩena rĩu kamba gũitithia rangi harĩa desk igũrũ hani kunonoria ngare tũramu tũhũthagĩra kaburaita nĩkwaretwo VVTI gakandi kwaga kaigua rĩngĩ Alafu nĩ wakoraga rĩrĩ andũ othe manjia kũhũthĩra tũramu tũu twa rangi nguo cia cukuru ona mũirĩtu nguo ya cukuru ĩna rangi he ũndũ rangi wathiraga mũkanyuithania mũndũ agũtatĩria kanini nayo kahinya gaku kagucia harambeti hĩndĩ cianjia ũgakundigia gaku ũkandĩka to mwarimũ nake nĩwe ũkũria nĩkĩ ũtarandĩka na nĩkathirire rangi wacoka ũgakora rĩu nĩkahorokeire mũthia ũyũ kana wogome waikara na rwere rĩu nĩkaraita rangi ũkĩandĩka rĩu hau wagucagia na kanua nĩkĩo wona ihĩ ciothe haha rĩ harĩ mburu mana hata mena GV aga GV ndihũthĩra gũthiĩ GV GV yana tatu rĩu na rangi ũcio wahana GV na nĩ kwari rĩu andũ ciana citonga cia kũrĩa rangi wĩho mũnoru na gacuba ka ngirathi na matianyuithagĩria mũndũ Aru yo gwa plastic no anyuithagĩrio no kerwo nivo nĩ kũrĩ nao bagũragĩrwo gwakĩrĩ andũ careless aikia mabuku-inĩ rĩ hihi akagwa kana akagaragara agĩũka cukuru rangi naguo ũkagaragara ũkagemia mabuku mothe nginya ma textbook na kĩ wakorwo we ibuku rĩaku rĩana rĩa tie and dye rangi ũcio nĩ wakũhũrithagia harĩa tarĩ nini kwani tũruĩre mathoma na nguo bright ya ingĩ na we cukuru wakora shati ni ya light blue ũikie karamu haha gatatie rangi shati yothe ĩgĩe rangi mũhuko-inĩ watu wanatokaga mbali sana oh yes thaa inyanya